Riri urugari wa kiuteti uthiete na mbere na kwambatira mwerekereini wa githurano giukite kia mwaka wa 2027. Ndundu ya athuri a kiama kia makuma kaunti ya Nyandarua yuritie ateti kwihuga na kuhuthira ikundi cia nyanake guthoga thayu wa muingi. Matongoretio ni muthamaki Ng'era wa Foro, ndundu ino yugite bururi urabatara thayu na kuheana itio. Ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama, muoroto witũ no ro ũmwe tu, atĩ kũgĩa na ũiguano, wendani, thayũ na makĩria kahinda-inĩ gaka bũrũri witũ ũrenda ũhoro wa mahoya. Athuri a kĩama na athuri a rũrĩrĩ arĩa agacĩru na athuri arĩa mendete rũrĩrĩ nĩ mararĩria anake makera anake atĩ wega umaga na muciĩ, na wewe mwanake ũciarĩtwo thĩinĩ wa muciĩ kũrĩa ũciarĩtwo, ndwaciarirwo ũtũmagwo wĩra wa kũhũrana kana wa ngũĩ. Ũkona kũrĩ andũ marathiĩ rĩngĩ akoni anake magakĩria maũndũ, nĩ tũrahoya na nĩtũkwĩria kwaria, nginya kwaria nao thĩinĩ wa mĩaki-inĩ itũ, na ningĩ tũgetha tuone nĩ mahota gũcoka gũtuĩka andũ ma kũrũmĩrĩra mĩtugo ĩrĩa mĩega na ĩrĩa yetĩkĩrĩkĩte nginyagia hĩndĩ ya agu na agu. Athuri thai. Oho no maũrĩtie mũingĩ wa Olkarau gũtabania gĩthurano kĩnini kĩrĩ na thayũ na waragania, na methurĩre mũtongoria ũrĩa mekwenda, mategwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti eyendi gũthoga thayũ. Ndundu ĩno yarĩtie ĩrĩ mwena wa Oljorok keheri-inĩ ka mũcemanio wao, hamwe na igongona rĩa gũthugĩra mũthĩgi mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno kuma sub county ya Oljorok Kĩhagi wa Mũcemi, ũrĩa ũiyũkĩtie matumu macio na kwĩranĩra kũhũthĩra mweke ũyũ kũnyitithania aikari na gũtambia kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ. Tũrahoya ithuĩ ta athuri andũ a kũu magĩe na muoroto mwega wa gũkorwo nĩ megũthura mũndũ ũrĩa marenda, matekũhatĩrĩrio, matekũgucĩrĩrio, matekũgĩa na gũtuĩrwo nĩ mũndũ, nĩ tondũ o nĩo megwĩtuĩra na ya gwĩthurĩra ĩragwo ndĩrĩ gorwe. Ithuothe tũrutaga wĩra ũndũ ũmwe, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ũĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ, ũguo tũkũrutithania wĩra tũrĩ ithuothe, tũgacenjanagia meciria na nĩgetha tũhote gũtheremia ũhoro wa kĩama gitũ kĩama, na tũhote kũrangĩra rũrĩrĩ witũ na tũgerie gũcokia mĩtugo itũ ya Ũgĩkũyũ, nĩ amu nĩ tũrona maũndũ no marathiĩ makĩgamĩte. Kĩhagi kuma ũmũthĩ wĩigue mũciĩ, na ithuĩ tũrĩ sub county nĩ twakũnyita na tũgũkorwo tũkĩrutithania wĩra hamwe nawe. Ngiriboti Inooro TV kuma Oljorok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.